Rege muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri iri ni ithaa ria keri tukwambite kwinirwo ni Sam wa Kiambo coka tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi turamurika uhoro wigie uteti na utongoria na twithini wa itura ria Mwea riria riri kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta aratanywo ne ukorwo agicera kiumia-ini giki na ndirona ndumiriri nyingi muno cia ciuria ona mawoni iria mututumiria kwa SMS namba 22488 kuma riria gathiri ati tukorwo na muthuri gutoka Figa wa thayo wa kuma itura ria Mwea Kirinyaga county na niwe uyu wena tigiti wa Jubilee getheka mutongoria. Asante sana niwe muno niguo akaniwe ndakena nigo kuona niwe wona ni ndakena niwe kwa Inoro na nigetha tuterete marema ridini wa bururi Mwea na Kirinyaga kwerotia Mwea na Kirinyaga ni kwega nituthiete na mbere ro wega niwe Kirinyaga ni bururi wa thayo Mwea ni bururi wandu marutaga wira na hinya na nikio we no uri ungi mararia mucere wa kuma guku gwitu ke kabisa riu ri kuma kambeni cia kiambiriria wega dukithiete na mweke wa guguka tukiariria ndurucine na nikio ndirange gucariria nigetha twanjiririe na wa mbere kambeni wira twarithio na mbere kwina kambeni cia akone kiama kianyu kia Jubilee kwina kambeni cia andu megwitwo NASA kwina kambeni cia andu ya matare na cia mamaretwo andu independent ni kwina kambeni cia ciama icinge nini we wita mundu wa thayo wita mundu umagarangite ugathie kundu kuingi ukona kambeni citugicitwarithia ati hakinya ni mwena wa thayo hakinya ni mwerekero ria wagirire turore thurano-ini wega wa mbere reke juge Kenya thiini wa gikaro giki kia Africa ni koragwe murikitwo na njira nene muno ni mavururi maria maturigiceirie na muno makiria ni mendaga kumenya uria kurathii wiki thiru ni ngoretwo ngithiururuka mavururi maingi ndirarikiririe na vururi wa Ethiopia uria ndirakoretwo ngihand over kana kuheana mawira maria ngoretwo ngiruta thiini wa Africa magwetha thayo na wathikiriria mavururi macio mothe mararia kana maroria Kenya kuhana atia Kenya kurathia atia ithurano iguthia atia ithurano igukorwo cia thayo kiu nikio kiuria kiria kirorio ni aria maturigiceirie ndaikia maitho hana ta muriri wa thayo thiini wa gikaro giki wa mbere ni gucokia ngatho kuri thirikari tondu ni igeretie otoria hota gwika kana kuheana riera ria twitaga environment ni conducive environment ya mundu o wothe hari ari ahuthire kihoto giake gia gwika kampeni yake gia guthie na gucera kuria guothe angienda na nigetha thutha mutheri tugie na kampeni ya tugita cia thayo maria turona ni ati kampeni thiite ikinyitaga thinga ni turona akona independent na andu acio maretwo independent ni ukiwe ni andu aria ringi amwao marakoretwo mahoto thiini wa ciama ciao ni mokite na hinya muingi muno ni marenda kuonia andu hau macindirwo tiho na aria maronia no aria makamahe kura acio ni ngumatigira no twarora thiini wa presidential campaigns gutiagite kieha turi nakio kinini muno makiria ni undu wa miario iria ratahuko ni aria mareka campaigns na muno makiria hina haha njuge mwena wigi mung'ethaniro kuma mwaka wa 2007 campaign iria tukoretwo tukihuthira thiini wa mung'ethaniro ni campaign cia kuhurithania ni campaign cia kurehe maundu maria mari matene guturirikania history na nigetha ndurire imwe ikorwo ikirwa na iringi muno makiria maundu maria marehage thina muno maria mangiturehere thina ni marono kana mambirie kumira ni maundu megie migunda ukaigwa ringi ni tuna mung'ethaniro ni uguthie campaign kuruta Kajiado kana uthie kuruta Narok mambiririe kwaria uhoro wa migunda makiugaga ati kwenda andu mendaga kwendia migunda ni kuringirio maringirio ni kwendia mendiria kia hinya wega mundu utari muciare hindi iyo wamwira migunda andu mathire ku kia hinya kana magurire andu matekwenda wamera atia na we ni uwi uguo tiguo kuri wamera ruciaro ru warwira kuri andu mamahiteirie na wakinya hau niyo riu tukwambiria kuona ngai igiuka we ni ukwa chief kire urenda kuona kurerie murenda no ruriri ru na andu aria mekundu ku wamatigate no cindu no wamenithania andu mona ni amwe ni atunyani amwe ni atunyani amwe ni akenya marenda kutunyana gukira aria angi no gutiguo kuri yatire tutana thina mbere watho ugete atia hihi igoro regie mundu kugia na kindu handu o hothe thini wa bururi wa watho na katiba itu ni very clear
we so long as we mu Kenya we na uhuru wa guthie kuria guthie ungienda na ungihota kuikara kuka na kugura mugunda na wikareko no wagiro ni guikara na njira ya thayu utari mundu urakwira we we muki kana we wanaku no gitero ni katiba no nducio tuonete thiini wa thirikari ni hianite uhuru ucio maundu maya tumonaga o riria tuoka ithurano tondu amwe maitu ni makorago magite sera iria mangienderia andu magakorwo riu kiria mara capitalize nakio ni propaganda na kuhurithania aria angi nigetha mundu one mundu uria ungi ni muru na nigetha hote guikiria yatiriri muthuri witwa wa thayu we ni kuretwo bururi ihinda inene magarite kundu kuingi hihi kongira thiini wa Kenya ri kwandu maheagwo kindu kwandu mahirwo kindu kuheo kindu kuheo kindu ta migunda na ngere migunda ya gairwo kuria mwari no gutire mundu werirwo ni aheirwo kindu na njira ya kwiro ruriri kirai muthie kuna mukaheo kindu haria hothe andu mari kama uwa kangethe either ni ngurubu ya nyitanire igithie kigura migunda Rift Valley kuria kwari gwa thungu either ni andu manyitanire magithie Mombasa makigura migunda kana wewe wiki ugithie Mombasa ukigura mugunda kio giaku gikuhe kiria wina kio ugo ti kuheo gutire mundu handu makiro ni mwaheo Naroko ni mwaheo Kajiado ni mwaheo Eldoret ni mwaheo Mombasa ko ni kuheo maheago nie nawe ona ithu tungi na migunda ya Eldoret tungire Naroko tungire Kajiado tungire kuria kungi ito no ithu tungi aheiro riu kiria wina kio ni kiria uthukumite na kiria utire wea na hinya na no twende kwira mungethaniro na ni tukwenda na ndiroririe muthenya ungi amwe maitu turuagira thayu ni wega tugathia mitambo-ini iri ingi tukaria na ruga iri andu acio maraigua tumere ni tukwenda kugia na thayu tukwenda andu magie na sera kwi kindu gitagwo manifesto thio thondeke manifesto yaku wenderie andu umere uri ogwika makuigwe kana mayo kuigwa no kuhurithania ruriri wathi Mandera ukamberia kuririkania andu uhoro wa Wagaramasa kana maundu maria mangi Northeastern wathi Coast ukamberia kuga kuonikia ire migunda gutire migunda giku kiarire to wori ngire guthi wathire na kio giaku kigura ugithinika angi mathiaga na marori mamirigo ukaigwa ni we ikio Mombasa ukamberia guthukumira ku we tondu mundu wa thayu ri ni gukuria kiuria giki tondu ni njugwicokia uri na thayu ugwiciria ugo wagweta ati uri mugikuyu wathie kundu gukero ugwiciria moragio ki ane moragio kio na ni njugaga gikuyu ungienda gutrace thina wao kana kiria moragio no gutrace na hindi ya mukoroni kumo hindi ya mukoroni mugikuyu ni ari marked kana ni amurikitwo ni mukoroni amurikitwo ni undu wa kio giake agatuikaga athiaga nginya ari na kibandi ari angi mategwo ibandi tondu ni aramenyeka ni mundu wikio good riu ri mugikuyu uyu ri abatie gwika atia mugikuyu uyu ri mbere agiro no guthina mbere na kio giake agiro no guthina mbere na kuonia wendo andu aya angi nigetha mamumenye ni mundu mwega mamumenye ni mundu urikio na above all wa gatatu onake mugikuyu ateithiriria andu aya ona ukugia kio nigetha magiciao matige kumurika cia mugikuyu good haya ena wale amagiro gwika atia aria nao magiriro ni gutiga guikara thi megwetagie ati mugikuyu ekire maikare thi maranirie na mugikuyu mathome kuma kwi mugikuyu uri ekire nigetha hote kugia kio na tukiaria uhoro wa mugikuyu turaria uhoro wa Raja Gikuyu ati aingi ao nimekirie bidii magikinya haria mari we mundu riri muikaranite na Gikuyu tiga kumwiciriria uru mwiciririe wega reke aguthomithie na kuonie maundu mariekaga nigetha hote gukinya haria guthingata na kiuria kingi we mundu wa thayu Jubilee rauga Mheshimiwa Raila Odinga anyitwo ni tondu ati ni orarigiririe miario iyo no nake Mheshimiwa Raila Odinga akoiga ni aranyitirwo na njira iria tari yo ciugo ciake irataukirwo uria gutari ugiuga ati iguru rigie mbere nyambe njuga ithuĩ ateti nĩ tũrĩhũthĩra ya gũtahuka maundu tugacoka kwĩyugithia tigo tukugaga na kau nĩ kaundu tumenyerete tondũ nĩ ũramenya wona wagwetera maundu maya kamera-inĩ wona wathi na hau nĩ ũkuga tiguo kugaga no kambĩrĩria gwetha marũyas no getha andũ arĩa megũtaguta nĩgetha metheka ũrĩa megũtwist kaundu kau na kaundu kau nĩ gakinyire meciria-inĩ ma andũ rĩrĩa Jubilee rauga Raila
aroro gutiri hando Jubilee yugite Raila kanyito yugite Raila athi aroro kana miari ire aratahukire ni miari engituma hage na rumena gatagate kandu ale maraikara thini wa kuri araugire Narok na Daniel akanyito ugu ni kuga atiriri uria Jubilee yauga ni atiriri kono we Raila muheshimiwa witu Uhuru aragwetire maundu ta macio mungiri street ini no ithuĩ tondũ tũtirĩ andũ a mahiga na tũtirĩ andũ a gũthiĩ street-inĩ nĩkĩo tũrauga igoti na institutions kana honge iria iroraga maũndũ macio nĩ irore kana Raila he handũ agĩkorwo aratahũkire mĩario ĩngĩthũkia ndũrĩrĩ na nĩ ũhoro wa ma tondũ aragwetirie ũhoro wa mĩgũnda na ũhoro wa mĩgũnda ndĩna muono mũthĩ ũrĩa ũngĩthikwo kono murike meciria mandu ala maikarete kundu kuu ndoaga 10% kana 20-30% ndio irambiria gwiciria uria ngi ya migunda to ni marerio migunda ni koyo yakiri atia yatiriri hena mahitia mariku hindi atukuririkania maundu ma tene hatiri mahitia ria tukuririkania maundu ma tene no nawe ukiririkania mundu maundu ma tene muririkanie no muhe history no coke umutaririe ati system iria ikuriu kana utongoria uria wikuo tigwo ari kwenderiku andu aingi maheanaga history ya 1963 kana makaheana 1958 asif mutongoria wa bururi uria wikuo no we wikuo makarora o mahitia maria marikuo no matirarora makinya maria makinye makurunga mahitia maria marikuo mekiri ati no makugatirire inyo mwana wa Jubilee ni moda gukuneka kihoto nikyo mutada turirikaniyo macio matene ni mwendaga he maundu moda kuhithirira makoiga maigira maundu mothe makaigirwo metha-ini teno mariririo kuma hindi ya muthungu nginya umuthi no kuhoteke hi ko ni ogire kuigirira mangigireire maundu macio na nguhe ngerekano tuturite tugite thiini wa Kenya kuri kindu gitagwo inequality kana unequal distribution ya resources ikaga gutwarithio uria ciagiriire umuthi uyu twina county government system ni devolved kawathi Mandera maramukira mbeca ciao nigetha mahote gukuria Mandera na njira iria marona niyo yagiriire turi o haria twari 1963 resources no unequal distribution kurio na unequal iria wala ira turauga etawo equitable distribution ya resources ile kaiga gikinyari angi kurole umetuheanire mbeca thiini wa county governments na mena cio moheanaga nini mbeca ikoragwo cie nyingi aingi ao ni gucokia macokagia kama uwa kangethe uri omuri akondui wathie turukana ndi na capacity ya kuhuthira mbeca iria maheana na samarakiwa mekoana 45% mekuheana na matire na capacity umuthi ona koni uthio unyite bilioni igana rimwe utware turukana umere ni cici bilioni igana rimwe huthira within a year I can tell you ona kuota matingehota kuhuthira tondu wa mbere capacity atire wa keri gutire hindi ungithie wite mbeca ati uge ukuria ni uguthie na mbere nundu wa mbeca ukuria nduthiaga na mbere nundu wa mbeca ukuria uthiaga na mbere nundu wa mitaratara ya mwinayo na ciiko iria kwa thabi muno wa thayo tutikitie thikoni ni tuthurane na we uri mware mararuga makuria Mwea na kiti wa Jubilee ugakorwo wi ballot-ini ngakorwo ni ballot githurano gike kirekithio ni mundu ugwitwa IBC atindekirwo ni uhoro wa thuguri ya maratathi ma guthurana no araugire ndaragwa araugire mundu uria haire wira ni aheanire wira ucio na agikira kirore ndangicoka hau ni ukona IBC tai hariria gutikire thurano njega kana ni tuthinekanio wa mbere Kenya mbenjuge gutire hiri turi tuona githurano gikiharirio andu othe magakorwo maiganeire wa keri IBC ya twinayo ithondeketwo kana yathondekirwo ni mwena wa mungithaniro na thirikari no uria tuonete kamutaratara ni ati hindi ciothe twathondeka IBC andu mambagiria kumihura o riria yambiriria wira maundu maya maingi uraigwa muhoro wa procurement make hana ta murweri wa thayo no ngwire maya ni mehariria ma mundu ure hariria nigetha ambirie gwika kindu gitagwo documentation kana mandiko kungigatuika ni mahoto toni magakihoto makambiria kuga eheri tugite horo wa procurement nitugite horo wa kina nitugite horo wa kina no we munyewe kan maua kangethe ungirora IBC iria ikuo muthi IBC we tongoretio ni andu meharirie ku deliver kile twitaga na githungu fair credible and peaceful election na digwiciria wa marorogu ni urona hari ono mwe wao ungitwika ati ni araviva thirikari to niguo makiugaga urore nginya aria matongoretie aingi ao maumite mwena uria ungi na ndina ma ungi amoririe 2013
mari mwena uriku mangiakwirie mari mwena ucio wa mung'ethaniro koguo aria mari ho thiini wa utongoria wa ABC ni andu matangituika ni maraegemea mwena wa thirikari na thirikari ti interested na ugutuika ati marama support kiria thirikari ireke athiuruke kiwaga uria ikite na kiria tigitie gwika nigetha irikie matanya maria menao ma thirikari procurement ireo yekiro matuku maingi mathiru kiambe gikanjure ingi gicokero ona yakanjure no igucokero na yacokero no gukuya na inegene koguo IBC uria agirwo ni go stand firm mamenye ndio maheto responsibility mamenye mangi kafeu tutikoria Raila tutikoria thirikari no tukoria koguo magirwo nao maheo kamweke ga gutua cira nigetha mangigathukia ni utukoria mangigeka wega ni utukahe ponge aterere wa thayo niki giatuma uge ukinyereirie nawe na ushamba na umereru mwingi ati ne makahotu well hindi ciothe mundu nikagia maitho ukarora ukona ka mwena uria urutite wira no uria utarutite wira no uria utarutite wira uria urenda kuingira niki tondu ndanauga kaingi limwe ni tuthiaga utetini tutari na kindu gitagwo scope of work itu enyewe yonde turathi gwika ngathi gwetia giti kia Mwea for example itarambite kurora Mwea as a whole itambite guthiuruka Mwea wega itambite ku understand Mwea ni atio hana na nigetha njugere ungirugama ndirarugama tondu ndarikia ku understand Mwea andu wa Mwea mathina ma Mwea na ndina kamubango kure ingiruta andu acio mathina ini macio we na urenda gutuika president nengi okuru ni understand it Kenya ni urorete andu ma Kenya honge ciothe na kuria guothe mari ukagucoka ukamenya uri ungi mateithia akoro ni mwikuyu umenye ni mundu wikio ni mundu wethete kanyamu gake ungimuongerera atia ongongerere no tikuga na kamubango kuria kwamba uthi kumunyita ndaiguire umwe wa mung'ethaniro akiuga gikuru ni githiite muno ni hekwenda kamubango mai manyito maguru nigetha yangi moke makure nigetha maiganane ku tipo gukuria bururi ni aria mena cio muoni uria mekuongerera na aria matari muoni uria mekugea nigetha makinyire aria mena cio nigetha at the end of the day ithure tugakorwo above board niki gikiragwo kina ndiye kira twira gutwina ke tondu ungiurio kira wina gyo kana kira ndina kyo ringi no kiage no tukuga kiu Ngai atuhete nikiega tondu ni atuhete wendo na kuiganira na agatuhe kio na agatuhe gutuonia atiriri bururi ututio kio gukoma tukire gwetha koguo no nginya ukire tene mwambirie gwetha aya na nikio giatuma njuge guhoto kwa andu aya ni gutuika ndaro thirikari ina sera iria rauga irutĩtie githomo igathie SGR igathie agriculture igathie health mothe ni urona nginya atumia itu riu ni akenu ona ruro ni akenu kono matirathi ni kule maturite mathinikite mundu angithio ukakwire ni njikitio na nani ndenda kuongerera ona ri ungikimuima kamweke kau niki uria nake ukuga twambe tunyite andu maguru ri nigetha yangi na umokeri nikuga rauga we wina nyumba mathare ukwamba kurekie mwe aya mawe maikare mate kuri harend nigetha pambi maukinyire ona umaute gwaka yao nigetha mukoro mwikindu giki bururi hindi yo ukoro we handu wana aya reke tuthie mucie kirenyaga mutongoria wa bururi ni akora kimucerera hi kiume inegeke kana ihindo riothe na kuria we urenda gutongoria gwitagwo Mwea gutithiaga undu ungienda kuona ni wariririo kana ni wagweta icera-ini ria mutongoria wa bururi ni maundu ta mariko guo kabinga wa thayo nwega reke tuwe ti undu ni maundu ni maingi thiini wa Mwea kama gwa kang'ethe no kondure wamenya Mwea wega Mwea ni rural constituency currently ria nene muno thiini wa Kenya Kieni ni nene warie not population population ya Mwea ni more than 200,000 people aikia makura ma Mwea kura iria Uhuru Muigai wa Kenyatta agatanya kuma Mwea ni kura 123 one constituency ungituiria ni kuona ti constituency nyingi ubu nyone nyo mugatwitwo ginya ria governor wa twina ona biya governor wa Kirinyaga agatwiro Mwea na Mwea ucio turari uhoro waguo no gu Mwea uria wina mathina maingi na ni mondaga nikigatuma ngwire maundu maria tungienda kwaria na mutongoria wa bururi ni maundu ti kaundu no tondu ihinda no riage gukirigwa ya gwitikiria ya kwaria maundu maingi tungienda icera ria bururi president ambe address undu umwe Mwea ni aruti mawira kiria kimahitagiria ni kindu gitagwo mai
mai he damu iria wewe na twanario horo wayo itagwo Thiva Dam yarĩrĩirio almost 20 years ago na mbeca cia Japan aria maratuteithĩrĩria JICA ciokire mwaka wa 2010 kuma mwaka wa 2010 nginya umuthi damu ndĩrĩeka atĩa yako na nikio njugaga no mbeca tindie nikio njiraga andu maitu mamwea memenyerere mbeca tindie na ni irathio ro ikireha tondu kwi maita meri kwi kwenja damu na gwi ira twitaga irrigation scheme yenyewe irrigation hiyo ni mitaro iri egereire migunda-ini ya andu ni mekubatara kuriho na niyo turauga no twende mutongoria wa bururi mbeca iria ndigaru niguo cia kuriho angiuka atuhitukirie mbeca icio iriho ciara methaini wa damu turaigua icio ni ndikirie iria itigarite ni iria cia mitaro na cio ingiezo ciothe nigetha twatua gwaka damu iyo yako hatari mundu ungiuria kiuria twarikia gwaka damu iyo kama gwaka gethe ona micere no wona gekima Pakistan na kuria kungi nemo yao ni njua kaingi na ningwario ro ringi ikoragwo iri micere ria mirege ni aria makuria igoka guku na nikio wonaga ina raithi riria urare mucere wa Pakistan tondu wina raithi umenyage urare mucere wa ng'ombe ule wa kuria Pakistan wenda mucere mwega thiure wa mwea riu ri mai moka ni tukuhota ku produce mucere thiini wa Kenya tutekubatara micere ya nanja na nikio njugaga kaingi no nyende thirikari irore economic value ya project ino no ria project iyo ikuhota gwikira ma Kenya na ndirakena muno muthenya wa ira ni turambiririe kira tungita ngwataniro na stakeholders ma mucere kwaraniria na National Irrigation Board ni turari na delegate ira umire mucie ya ndu aria mamanejaga mai ni undu wa mathina maria mekuo ni wikurari na kiangazi ni tukoretwo tukienda thirikari tuteithiririe ni undu wa gutuhe mbeca cia management ya mai tondu arimi matingihota ihinda-ini riri kuriha mbeca iria magiro kuriha cia mai tondu kimera githiru kanaro ciothe ni irari hu ni marokire turathi National Irrigation Board turaria na umwe wa maundu maria turaririe ni ati wiki njuku kana wengi minister wa mai ni ekuhota gutucerera na nigetha tuke twaririe maundu maria mekuo na mathina maria mekuo haya macio ni mai ni njui turi na mathina mai ti mathiru tondu tariu ekathina oyo munene ya ni munene tondu tariu no ngithikuo gwi sehemu imwe tariu ni njui scheme imwe twita dekia ya mena ikwe ya Nderwa ni uri ukamwe yangu cerangie kundu ku mai matire mahinguriro kundu ku rimwe mai andu ni maraga nginya makunywa na maundu maya ni muturenda within the coming week minister wa mai ni eguka na moke na management ya bodi nigetha tuhote kwaria maundu maya o tukiaragia uhoro wa damu nayo nigetha andu maitu maheo utheri tugaga gukuna utheri makuna utheri na njira ria yagiriire ati damu ino yagite gukura yambiriirie ni undu wa kina ne kambiriria muthenya muna president yagoka gwika round muthenya muna tutige kuigwa rumors sau ni kwa na rumors iri thiini wa social media ya kuga kwi mbeca irutito thiini wa mwea Thiva Dam igatwaro thiini wa Bura irrigation scheme undu ucio wi thiini wa social media na riria turathire kwa National Irrigation Board maratwirethire maraugwa undu ucio ti wama mbeca itiumite mwea igatwaro Bura mbeca irutito kuma scheme iri Kitui igocieta okithekio something kuma Kitui igatwaro Bura no wathi thiini wa appropriation bill iri yahitukirio thiini wa bunge handikitwo very clearly Thiva riu turakiuririe atongoria ma bodi mamenye uria megwika mathi press makoretio nduriku tondu uria tu social media ratira nyamu niki no nduri ukiri wakia tondu gutikire maundu maga makia umwe wa members ma agricultural committee ire yahitukirie mbeca icio ire yamikire mistake kana ikiruta mbeca citu igitwara Bura umwe wao and I'm sorry to say ni mu member witu wa parliament ni mu member witu wa parliament ni mu member wa committee ya agriculture no wagiru ni gukorwa gitukuna utheri no riu turauma mwea guka kwa bodi gucaria uria tugukuna utheri aya ngetiria mutongoria giukane mugukuna utheri tugukuna utheri hena mundu renda waikia SMS goko
ati dada ucokie giki ati we ndurenda wira uria wajetio Mwea urekererio wira uria mutigaruta mathukuru na laboratories wira uria kuretwo kiruto ni uria wikarire gitekiria we ugakorwo gicaria Murinya Kenyambe njire mwari uria waria yaretwo atia kavi dagweteteretwo no ningumucokeria kavinga wacira wa thauni anagirira na kauga thini wa wira wake ndari atuika wa kumomora nyumba njambiririe wira wake ni kurikia wira uria murute naguo ndanario horo wa mathukuru macio aroria gauga mathukuru maria make kiria tutigaritie no wagiriru wa mathukuru mariku mathukuru macio make tuthie kuo tuweke karuthuthuria kanini tumenye kiria gitigaru kiria tungiongerera akorwo ni laboratory akorwo ni library akorwo ni arutani na nigetha ciana citu tuiguage ru twambiriria kuingira mabuku-ini maria maraperform wega good wa Clarice ari gurufani arajira wa thayo wekuo muno rehe ugaruruku Mwea muthuri ucio ari na uge muinge muno ndiramwira ora ndi kumaragwo ajetagwo Maina na ndirakenio ni ndereti iria muratwarithia na mbere Mwea gutire mai ma miferethi kaigwekagwo atia uhoro ucio wa mai no wakorwo haririria na tukuhoka ati ona mutongoria wa bururi agiukano agakigweta kiugo kingi na njoke njuge thini wa mai mubango ule tu na kana meciria maitu na maono maitu niturikie damu ino ni undu wa mai ma moremi tucoke ho thirikari ya Japan na thirikari ingi cia nanja ndina ugi ucio tugie na mutherevi urio kuma damu-ini yo wi mutherevi wa mai matheru makinya gicagi giki makaheo ti makinya giki ingi makaheo ti na nigetha tweheranirie andu na kanaro ciorimi makurima na makunywa thengio na nigetha mirimu iria ikuto utari kwina mirimu mingi muno na itura riu waigwa ndakwira itura riu ria nderwa already matire na mai makunywa atol na riu no tukuhota kumira mirimu mingi muno haya he mundu retwa Rufeni no wa Kirinyaga arauga tu hamwe muno kana muri hamwe muno thengio muno he mundu retwa Joro kutoka Mwea arauga ne kwenda umucerere no ndarakiwa ni Mwea niauge kuria kwenda ni mucerere gutire handu itojuga mwathani ni andeithitie kona ciothe cia Mwea gutire handu sport ungejuria kana unjukirie nditoro je gukwira handu hau ona kundu kungi kuna kukienda gwitagwo Gitoboto ucoke uthi South Gariema uthie VI uke Kagio ucoke uthi Makutano iyo ni area amwe riu reke tucoke hari muthenya wa ithurano andinge meciragia hihi ati muno guku turige kuyo-ini ati wona nomination ciakwo ni mathurwo aheo tigiti ucio ni muthure no ni gucokete gwoka andu angi wa thayo witu andu meho maretwo independent mokite na ruhuho na agena mokite na ciama ici nini no ni marage support mutongoria wa bururi ugiwa ati iguru rigi andu independent na aya agena meho chetie kuri mutongoria wa kiama kia nyukia Jubilee wa mbere yake jugi andu amari independent ni andu itu na gutire na tutie na uru nao gwenda kwiput into position ya kwa 2013 ndari orokwo na ngituika wa kugoto kana ngiganira ni maumirira hindi ciothe mundu ahoto kiama ahuthagira kiugo ni kuiyokira iro na ndikumenya riria tukauga kiama gitiraio koguo kiu nengo matigira njoke njugi atiriri wa mbere gutire mundu ungiko nomination auge ni arathuriro nie mwenyewe ni mehariria makwa ni maguthii kwi muingi ndimere turi okuo ringi na ndimere cioneki ciakwa irio ho gutiri ona kimwe gikuo neguo ndihotete gukorwo njikite uguo na ningwenda kwa address ya Mwea ndikohotete gukorwo ndikuo muno ni moyo ni ndirakoretwo ngiruta wira thini wa gikaro kia Africa na hana ta mundu wa thayo na mundu murumiriri maundu maria magirire ni nginya ngirathiurukire mabururi macio mothe handover heane mabuku heane maundu maria mothe ndinamo undu ucio wothe ndirarikirie riu ndi mundu huru ndi mundu guthi kuria agetie kura andu aya ma independent na muno ndimurie metie kura na njira ya thayo amwe mamu mena machungu na kiria turona thini wa independent ni machungu akorwo ni mundu uri urari mutongoria mubunge wa sehemu fulani ahoto riu ukonaga arahuthira CDF na njiro ne tagirire ndiwe mabuku macio no ukarora auditori ukarora tondu marenda kuonia andu matiahotiro kia wega mahotiro na njira itari njega ndukariganirwo andu aya nio makoretwo me veterans makiama nio makoretwo makimenyo horo wa wici riu ria marauga andu aya eru ni kuia maraire ni mwenyewe ona ni kurigo ndirarigo ngarigo ya muici ni atuikaga muiyo
kana muici akona uri ongitari o muici yoke njuge atiriri we ndore tu na kurio ni muingi no ni mekwenda mamenye kindu kimwe na muingi umenye kindu kimwe thiini wa assembly ya county kana thiini wa national parliament kwi mawatho maria makahitukio ni mutongoria wa bururi arikio gucokio to ne ucokio mutongoria wa bururi angigakorwo atari nandu committed andu angita hwaine amere inyui muri a Jubilee wona mwarega ku support muso andu uyu tuhana ta kiama ni tugucokanira tumenye ura tugwikana inyui angiaga gwiko kukoro na andu tacio bunge no irituraga mbara bunge ya county assembly irituraga impeachment ya governor bururi undu ngiathika na ningwera kugweta ringi ndungiathika na nikio wonaga tugi strengthen kana bururi ugi strengthen ciama nikio waiguire gwatuika thiini wa ciama ona kuri mbeca ciama iheagwo nigetha ige hinya ikaheo ni thirikari igoti riria we nani turiaga ikaheo ciama nigetha ige hinya angikorwo ni turakihe ciama mbeca nigetha ige hinya tungikiaga importance yacio ate tungiaga importance ya andu acio mathurirwo na Jubilee ate na thithie na uru na independence no ningwena ma understand the entire context wakeri na uria muru makiria ni ukuririkana mwaka wa 2007 President Mwai wa Kibaki athurirwo na majority Kenyans no wathie bunge ndari na mabunge ma kiama giake riria gukire international community kurora nundu wangahi haide ciageire oragio kiuria akorio we ni urakioneka wina kura no kai ugithurwo andu aku matagithurirwo na hau niho mbara yokire mwaka wa 2007 ati ha twina kura no andu tutire thiini wa bunge rera tutiri hewa thayo no riri tutanatiria ugo we ni kwenda thuti twathi guthurana kuma haria ginya haria ikorwo ithuti ne ngoda wari icio namba 2 kirukiria twapathe ati mugikuyu ni munogu ndakoimira uri umerire 2013 kwamba kwa address ya mbere ya njira nguhi thuti onawe wina thuti no ugikira thuti ni ginya thuti yo ikorwo itheru kogo thuti rauga thuti ikorwo iri thuti na ningwera kugweta ubu na mundu akague thuti ndigikorwo iri thuti thuti ni thuti to ni thuti na ni theru na nikio tuga atiriri ni tukwenda majority thiini wa parliament ni tukwenda majority thiini wa county assembly we nawe wathurio na kiama kia Jubilee wina jukumu ya gucoka kwi muingi no monithie kira kingituma we maguthure ona tukiendaga thuti iyo we uigire ku monithie kira kingituma twike atia tuguthure na nigetha wona wale uthuro na wakia guthuro umenye thuti no igukorwo thuti tondu kira igukorwo ni karoro no thuti no tugwika atia ngenda thuti to thuti ni yari no korwo thuti theru na igukorwo theru ni undu waku nani tucoke kwi muingi tumere mawono maitu no na turenda kumekira tondu Jubilee ringi kuri andu maretie ite matari na mubango matari na plan ungimuria ugamere matatu mari ogeka thiini wa wadi yaku ungimuria thiini wa constituency yangikwira kogwe tiga kwihocia thuti ni uge no thuti igira kwi muingi onawe haya undu ucio na wiri andu uri ugwika undu ucio ngina njira nguhi ati mugikuyu ni munogu undu uri ungi wa kuo ni ngwenda ku address agikuyu to na ndi mugikuyu kaingi ni turoraga maria matari meke kana tukauga tutirie kirio no tutiroraga maria mangiko tungikorwo thirikari riro ningwenda kufafanua tegetheri kia Jubilee ni giatura riko ningwenda kufafanua giakagiririo no giakiririo no nwagiro ni we uria tiriri kon githeri kiu ni kia nasari kingiacurire ri na kingiacurire ri we ungiriha tutikarore uria kaundu karia gatari kana ningwenda ku address mugikuyu very seriously toikia maitho maundu maria tureciria mangihanika thiini wa bururi uyu nyungu no ya Jubilee gateng'o ciara no ikahea nyumba ya Jubilee nyungu ino ni aturari nyungu ino ya Jubilee thikiriria na ujikiriria wega kama uaka methe Jubilee ra turaria uhoro wa wathani wa miakena maundu maria turona maundu ma miakena akorwo ni damu teno turauga ya thiva na ningwenda ku address ya maitu mamwe thiva damu ya mbige miaka mingi muno mbere ya thirikari ino ikuyuke kuma riria thirikari ino yokire ni mahotete kuriha andu aria marahucika na mitaro na andu aria angi mbeca igatigara kindu milioni 600 iria njui thirikari nacio ni iretha riu ri onako githeri giki tiki riu ri tutiambe turore thirikari ino miaka ewe na ri
ikite atia ginya riu hau kabereri kwari thirikari cia nusu mukate ciariho na itiundu ciekire umuthi unase giuka na ningwenda kwira andu mamoya momire na maubire tuwe na kura 123,000 100% tondu mwihoko witu na damu ino mwihoko witu na taitu citu cia moya mwihoko witu na barabara iria turenda ciekirorami na iria turenda kugia na access roads nigetha maciaro maitu ma migunda makaumira na kwamba kurugama nigetha kuria kungi kwambe gwiki atia kwamba batire riu ri miaka 5 ya nase githira ri moyo gakorwo kinegena gukira riu kana gakorwo we mwega gukira riu wakona thina koguo nigetha marigiririe thina ucio ri hana ta mundu ria marenda akorwo ari mutongoria wao umahoya na ndimurie na gitio mokire na makaumira mothe na matikabatare kwiro matikabatare gwikatia kwirwo mokire na mathure thirikari ya mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha turikirie ndamu na turikirie maundu maria rengi wa thayo kwa ndagika imwe tu etegukira ariria andu akirenyaga tondu ni gukora tugukiuma mehwa ukaigwa ati mwana uyu no yo aria maracaria agiti kia governor ni mararumana na ni marekania ciugo itari njega wita mundu wa thayo kwa ndagika imwe ariria andu akwanyu kirenyaga andu makirenyaga ingienda kumera wa mbere bara iria ciana koro kirenyaga ne thiru na gutire na ndina ma andu ari othe maretie ite thiini wa kirenyaga musimu uroka wa miaka 5 kirenyaga igukorwo iri akwirorero thiini wa Kenya tondu turi na indo citu bururi witu ni bururi uria witagwo Canaan na riu ni hindi andu ma Kenya mekumenya bururi wa Canaan ni kirenyaga andu ma moya na mundimere mathina yetu ramenya ni maingi no ndaugo ringi ndikavinga wa cira wa thayo ona ingito nditoro gutire sport yo ne muitaramenya mathina maria mekuo ndathie ngurubani tauni ni ndiramenya mathina maria magiretie ahuria biashara mathereme na mathereme na njirere yagirire ndaikia maitho kuri murimi ni ndiramenya mathina maria mena murimi na njugaga mundu a challenge ndikavinga wa cira wa thayo anjurie kimwe kia moya kira itoi ngingira bunge ngaingira ndina failo yakwa na maundu makwa mara ndiramenya njagiro gutwara kundu kuliko na undurete uguo kama uwaka ngithe onake speaker andurete anyo noguo ndarugama ni akamenya njamba ya moya ni arugama thengio mutongoria kuringana uria ndona ndumiriri ri gacira kari ugereire tikoru tondu cimacina irakiaria igakiuga thengio muno cira wa thayo no twigucaria ringi ona mbere yo twariririe maundu mangi maingi asante sana thengio muno ucio ni muthuri ugwitwo Kafiga wa thayo ni wakuma kuria county ya Kirinyaga ituraretagwo Mwea na arakuwa ararugama na tigiti wa kiama kia Jubilee ne ndona andu amuranga mukeje ande murehere mundu kuma Muranga njira imukora ande murehere u nengo mucaria njira kwa gideji igira nigetha mucire uhoro wigie githagathaga na thina wa iria bururi-ini mwena muthiro gitwa macira wa Gicohi no breyo mundu gitwa Samu wa Kiambo ni egutuinira na tumumenya makiria niĩ ndithiĩte ndĩ gũkũ nĩ tũgũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tita gũkũ kuma guo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe yanagĩria kayo